iroyo ni muiritu Kenisha Antoine akionania mwendo wake uria uronekana agika undu muna mai-ini. No hihi undu ucio ni uriku? What? Reke ngũire thiri. Riu nirio riari rita riake Kenisha ria mwisho kumuona mwendo wake ari muoyo. Kuri mweri wa Mugaa wa Keri mwaka wa 2019, endwa eri kwa maritwa Steven Webber na Kenisha Antoine nimekinyirie bururi wa Tanzania ari kahinda-ini kao ga kuhuruka. Itanya riao riari kwihurukira mukawa-ini wa Manta gacigirira-ini ga Pemba kuria magite na munyaka munene wa gubanga nyumba ya magegania biu iria ikomagwo rungu rwa iria. Curious. Alright, so this is our living room. Right, what view, fresh clothes, soap, that's the shower. Theremeno ya Kenisha ni kionereria kia uria gikuũ gitararagirio. We are going down. Alright, you get it. Here we go. Here comes Steven. Look at that. Oh, we came over the pictures. Oh, wow. This is the room. This is where we're sleeping. We will be for the next 20 hours. Amazing. Wena uhote gukoma rungu rwa iria na wone toro. Babe, look, a shark. Not funny. Alright. Kahinda-ini gaka niho Steven atigire Kenisha nyumba-ini na thutha wa ndagika nini akimumirira mwena ucio ungi wa dirisha anyitite iratathi. Say. Oh, it's so cute. Rikauga ndingihota kuhingiriria riera ihinda riganiru ngwira maundu mothe nyendete thiini waku, no maundu maria mothe nyendete maku ni nyendaga makiria o muthenya. Mwena ucio ungi wa iratathi ukoria, no utuike mutumia wakwa? Ni ukwenda kuhikira? What? Thutha ucio Kenisha ni ahiukire guthie iguru gucemania na Steve uria utacokire kuma mai-ini. Kenisha ni ahotire kuguciriria andu mari gataru-ini aria mamuteithiririe kuruta mwiri wa Steve iria-ini. Ciugo cia Kenisha akiandikira mutigaire mwendo wake ire ndwahotire kuma uriku-ini wa mai, kwoguo ndomire wiguite macokio makwa. Ni ngukuhikira maita ngiri nyingi. Ni ngukuhikira. Ngina hindi wengi. Wĩrore.